Muoroto FM, mũgambo wa ma. Good morning. Good morning, sir. Uko fine? Niĩ ndĩ thayũ. Na hata mimi niko chonjo. Ndakuona ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngararia thayũ. Naha. Na twatigana ira ndĩragĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ. Ĩĩ nĩ ndĩrakuona kũrĩa nenda-inĩ. Ĩĩ. Ũkĩwakilisha. Ĩĩ. Kũrĩa kwa Rũa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bazuu. Ĩ o Bazuu. Tũrarĩ na Bazuu. Ndamwona akĩgeithia andũ agima. Rĩu kũu nĩkuo tũrambĩte hema mũthenya wa ira. Yes. Tũragĩcoka tũrahũndũka. Ehe. Na tũrakĩrĩkia wĩra ũcio. Na nĩ wakĩndigire mwena ũyũ. Yes. Ndĩrakorwo na ndingĩrangĩra. Kabisa. Nginya gĩthaa gĩa thaa 7. Ehe. Na tũrĩ hau Kisija rĩ, nyambe na tũtũme ndũmĩrĩri cia macakaya. Kũrĩ Bishop mũrata witũ Bishop David Munyiri wa Thagana. Nĩ matigĩtwo nĩ sister yake. Oh, pole sana. Egwĩtwo Mary Wanjirũ. Na nĩ akĩhurũkĩte. Oh. Koguo kuma Muoroto FM makiwa kwa familia twatũma ndũmĩrĩri cia macakaya na family magĩe na ũmĩrĩru kahinda-inĩ gaka ga kĩeha. Nĩguo. Na Bishop nĩ egũtũmenyithia ũhoro wa mĩbango ĩrĩa ĩgĩbangĩtwo. Kabisa. Mũrata witũ mũno. Nĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mũno. Na pole sana Bishop. Pole sana oro rĩngĩ, he ruo rũtaiguanagĩrwo. Ta rũu rũtiguanagĩrwo. Aca. Rĩu na ithuĩ twathiĩ kũrĩa Gatũndũ rĩ. Nake the wise man. The wise man. Arathiĩ kũrĩa gwitũ. Oh. Naikuru. Kũndũ gũgwĩtwo, kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo geothermal. Geothermal. Kũrĩa mene Ngai. Mene Ngai. Nĩ kwatinda ira. Kũrugũria mũbango wa thirikari. Yes. Wa ũkorwo magĩthondeka kana kĩndũ ya gĩtagwo raini njerũ cia thitima. 35 megawatt, megawatts. Gũciarithania thitima. Gũciarithania. Na iria cirakĩrĩkana nĩ raini 22. Na kũrĩa Wiseman, kana na President Dagĩtarĩ William Ruto. Yes. Nĩ arateteire norikana ndeto ĩno ya Adani. Rĩa mbere nĩ okĩkire kĩng'ang'a-inĩ na arakorwo akĩaria ndeto ĩno yothe. Nĩguo. Yegemainie na agreement ĩno ya bũrũri wa Kenya na kambuni ĩno kuma kũrĩ Adani. Right. Na arakorwo akiuga Adani ĩna moguni maingĩ mũno harĩ wewe Mũkenya, ũndũ ũmwe kũrĩ bũrũri wa Kenya. Wa mbere arauga atĩrĩrĩ Kisija, mũrigo wa ũkorwo na ũgĩkuithio wa ũrĩhi wa magoti rĩ, nĩ ũkũnyihanyiha. Right. Tondũ bũrũri wa Kenya ndũgũthiĩ kũhombe mbeca kuma na nja, nĩguo ĩtwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya thirikari. Na wa kerĩ, mathogora ma thitima nĩ megũkorwo magĩcoka thĩ Kisija. Na ndeto nĩ ĩkoretwo kwa kahinda karaya, au kũigua atĩ kwĩna blackout bũrũri mũgima, kwĩna blackout matũra matiganĩte, thitima nĩ irakorwo ikĩũra Kisija. Araugire ndeto nĩ ĩgũkorwo ĩkinya mũthia. Na nĩ ndeto ĩgemaine na kambuni ya Adani. Ũririkane nĩ ekĩrire nĩ agreement ya almost 95 billion ũkorwo magĩthondeka raini njerũ cia thitima gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũkĩnyitithanio na thitima. Ona president ona mũthenya wa ira no arakorirwo akiuga atĩ deal ĩno ena especially ũhoro wĩgĩmainie na ũnyagia wa thitima ĩgũkorwo ĩrĩ a win-win a situation kũrĩ investor na na kwĩ bũrũri. bũrũri wa Kenya. Na kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya mũno makĩria tondũ nĩ aragwetire ũhoro wĩgĩmainie na gũikũrũkia ngarama, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wĩgĩmainie na ngombo atĩ nĩguo twĩke maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. No tũkene mũno angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyũkio atĩ gũtirĩ hĩndĩ Mũkenya agokĩra rũcinĩ acakae. Ũhoro wĩgĩmainie atĩ na ngirimiti yekĩrirwo, twanona ngirimiti nyingĩ cianakorwo cirĩ kuo. Cigacoka cigatuĩka maithori. Na tũkwĩhoka thirikari makinya marĩa ĩratacũkia nĩ ĩratacũkia makinya mega ma gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya nĩ akorwo akĩgunĩka na kũmwaũra mũrigo ũrĩa ũmũkomeire na njĩra nene mũno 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 mũno, and especially wĩgĩmainie na ngarama ya mũtũrĩre, ũhoro wĩgĩmainie na thitima. Na ũmenye thitima mũndũ ũgwĩtwo mũkuhĩ. Yes. O rĩrĩa yakorwo yambatĩrĩte kana yakorwo ĩna goro, ũkamenya noguo iganda nacio cirongerera mathogora ma indo iria marathondeka. Na cigĩkinyĩra Mũkenya wa kawaida rĩ, ciramũkinyĩra na bei ĩrĩ igũrũ mũno. Na tondũ thirikari nĩ ĩhotorete na kuga atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ a win-win situation. Reke nake Mũkenya aigue impact ĩyo. Na kambuni ĩno ya Adani ya Kisija rĩ, tuone ona token rĩ, nĩ ciakorwo ikĩgwagwa. Yes. Na token andũ marakĩheo rĩ, ciongererwo hanini. To mena ũkora mũru. Oh, we. Token rĩ, nĩ kũhiũ na ĩkorwo ngirimiti ĩno ya Adani Kisija nĩ kũrehe token mũhuko Mũkenya akorwo akĩhũthĩrwo rĩ, well and good. Wa kerĩ, angĩkorwo ngirimiti ĩno ya kuma kũrĩa bũrũri wa kana kuma India. India na Kenya nĩ ĩgũtũma bũrũri wa Kenya thitima itikanore rĩ, well and good. Kĩrĩa tũkũhoya mũno Kisija Nĩ ndeto ĩtagwo ungumania ndũgakorwo ningĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtwo mũbango wa thirikari nĩ wothe na moguni marĩa hihi tũtanyĩte na thirikari ĩtanyĩte mũkenya age gũkinyĩrwo nĩ motungata maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke ĩkorwo nĩ deal njega na deal ĩgũtigĩrĩra atĩ mũkenya Kisija onakorwo nĩ akorwo akiuga nĩ aregana na ngirimiti ĩno rĩ, nĩ akorwo akĩona umithio wayo kũgerera mathogora ma thitima. Ndakwĩra Muoroto FM. Ndarora ngathĩti ya The Standard ĩĩ rũcinĩ rũrũ ĩĩ ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ, we ũria atĩa? Ndeyũria atĩrĩrĩ, the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ĩĩ Baba Gena, ĩĩ atũrora kũrĩa nenda-inĩ nĩ atwĩciragia atĩ andũ makaena mũhuhu. Ĩĩ atũrora kũrĩa nenda-inĩ rĩ, ĩĩ ĩnuĩ he andũ ũkona andũ marĩtio ũkeyũria nĩ niĩ ndĩrarĩrĩrio ĩĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ atũrora rĩ, ĩĩ ĩtwĩta Kenya, mwĩta Kenya, ĩĩ atwĩciragia atĩa? Tondũ andũ aingĩ rĩ mathomoragia Uhuru wa Kenyatta rĩ athire kũ ekũ, angĩ makenagira mũhuhu ũtarĩ na njĩra Kisija mũhuhu na wa kwendera mũndũ ũru ũkarigwo andũ a thĩ nĩkĩo merirwo andũ a thĩ rĩ kĩrĩndĩ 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 tigana nakĩo. Na Baba Gena rĩ mũthenya ũrĩa nĩaumĩrire kũrĩa Abidjan kũrĩa nĩ bũrũri wa Ivory Coast, aracomokeire kũraya na mũciĩ na nona baba kana mũndũ wĩtagwo president ena riri onake mũndũ wa haraihu na arĩa mahena mũhuhu ũcio rĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ marĩ ndagĩka ĩno. Ũguo akorwo ũkĩũria atĩ arora bũrũri wa Kenya rĩ, arora nenda-inĩ ũrĩa mũraria rĩ, ũrĩa mũramwendera rĩ, athaka akeng'aũrĩa akarigwo rĩu aya rĩ niĩ ndĩ chonjo na ndĩ sawa. Na appearance yake mũthenya wa ira rĩ nĩ ĩreheria kĩrĩa gĩtagwo rumors ĩrĩa ĩrakoretwo kuo kwa kahinda karaya for the last 1 month, ũkĩrĩkana atĩ ũrĩa maraugaga kũrĩa nenda-inĩ no kĩndũ gĩa bata rĩ nĩ kũmenya atĩ Baba Gena e sawa na okĩte o rĩrĩ we kũrĩa kĩrĩma rĩ o rĩrĩa gĩtenderete gĩtendete gũtendera na mũnini wa president mũhagũre rĩ nĩ mũhagũre nĩ kũrĩa nĩ senate na kũrĩa bunge ya bũrũri na Rigathi nĩ akwenda kiuga atĩrĩrĩ nĩ ahoire mũhe, nĩ ahoire mũhera. Baba Gena nĩ arĩaria mũndũ wa family arĩaria no kĩo nĩ waririe, no kĩo nĩ arĩtie na Kikuyu Council of Elders makiuga atĩ mĩario ya Rigathi rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo na lugha ya kĩmonimoni kĩnyũrũri, abote kĩnyũrũri is a good gesture. Auge nĩ gesture njega ya kwenda mũndũ ũrakorwo akĩenda uoheri tondũ kĩzia rĩ mũndũ ahoya mũhera rĩ ndũngĩgereka mũhera ũcio atũigĩre thĩinĩ wa ratiri na kũrĩa no maugire atĩ nĩ ya kĩnyũrũri. Rĩu mũndũ akuona nĩ wa kĩnyũrũri rĩ tauga mũhera rĩ Kisija rĩ ndũngĩigĩra igũrũ wa ratiri ũmenye atĩ kana nĩ mũhera umĩte ngoro-inĩ gĩtina kana umĩte ũguo ũrakorwo ũkiuga nĩ sarcastic atĩ wa kĩnyũrũri. Mũhera nĩ mũhera na niĩ hakwa ndingĩgereka mũhera kĩndũ gĩetwo kũũthima ta ratiri. Koguo president Kenyatta rĩ arekere mũthuri ũcio, ndiauga mũrekere, menya ndũngĩthigĩre mũndũ amũrekere, woheranĩri rĩ umaga ngoro na wendo nĩ rendani agĩe na handũ ngoro-inĩ yake. Ndiraria on behalf ya mũndũ wothe. We nĩ ũrauga? Nĩ niĩ ndĩrauga. Ũcio nĩ woni wakwa. Nĩ woni waku? Nĩ ndĩrauga mũndũ ekũhoya mũhera nĩ arekagĩrwo. Na Kisija rĩ mũndũ akora mũhera rĩ nĩ we ũtua itua kana nĩ ũkũmuohera kana ndũkũmuohe, nĩ ũkũmuohera, ndũkũmuohera. Na tondũ ithuĩ othe tũrĩ wasafiri gũkũ thĩ reke tumbe twĩna thayũ wa ngoro na wa meciria tondũ kũrĩa tũragĩrwo rĩ tũragwo nĩ wa gĩkeno thayũ na ndũkanoga. Koguo we ndũgakua kĩndũ gĩetwo thururu kũrĩa igũrũ, aca ngageragĩra bara cia thahabu thiĩ kwanja nĩguo kwĩragwo ĩ na gũtuĩke wathiĩ igũrũ agacoka ĩ akamenya karĩ gũkĩrĩ. Ndĩ na wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩngona muoyo wa tene na na tene. Ĩĩ niĩ ũhoro ũcio ndikwaria mũno ĩ tondũ ũngĩkiuga atĩ nĩ kwĩrwo gũtirĩ ũrĩ wathiĩ agacoka rĩ ũcio ndagimara mũno ũhoro wĩgiĩ mbere ya ndeto ĩyo na no gũcokaga gũkerwo tũkamba tũhurũke tũcoke tũheo mĩĩrĩ ĩngĩ mĩerũ rĩ. Rĩu ũyũ nĩ ũhũrithĩtie gĩkĩ gũkũ rĩ ngamba nduyu rengerwo ngĩmwerũ. Niĩ ndeto itaruire baba itũ rĩ ndiciaragia mũno, ndeto itaruire itendaruo ũrĩa kwagĩrĩire ũngiuga ũguo kiugo-inĩ no korirwo ndũrĩ mũkristiano. Tũrĩ othe rĩ nĩ twĩhokaga ũkona muoyo wa tene tene. Koguo Andũ matige ndeto itarĩ na njĩra na on behalf yao rĩ, twĩra the former president atũrekere nĩ ũndũ wa kũhutuhũka. Oh, komoĩ acio maratuhũkaga. Ai. Eh? We wĩiguĩte igana makĩaria. Ndĩ nenda-inĩ ndĩmonaga makĩaria. Aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Ũkarigwo na mũtongoria marĩ ndeto ta icio rĩ. Ai baba itũ. Nyarekere yake. Rekere by the way rĩ, tũheanagĩre mawega. Woria mũkuhĩ nĩkĩ akirire rĩ. Ndũkoragie atĩ karwarire. Woria Kissinger atĩrĩrĩ, ete kakirire atĩa, ketĩirie atĩa, tondũ mũndũ wa thĩ Kissinger rĩ nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ no mbĩtwo atĩ ũkorwo nake akĩnjanji arĩa angĩ. Na nĩ njugaga kĩndũ gĩa bata tia kũnjanji mũndũ. Ona ĩkorwo mũndũ nĩ athiĩ akira rĩ, mwethe mũũrie nĩkĩ atũma akire. Judgment nĩ ya mwene. Tiga kwambia mũhuhu. Judgment ĩragwo nĩ ya Ngai. Atĩ Kissinger rĩ ndaikarĩirwo nĩ mũtumia. Nĩ ona ndaikarĩrwo ta kĩrĩ wakwa kĩrĩ waku. Nĩ ũreke njikarĩrwo biũ. Atĩ ndoneka homeland thikũ ici. Reke njikarĩrwo. Na Ben Githae akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mĩhuhu thikũ ici rĩ, na mĩcene rĩ, yatigirwo arũme. Na nĩo maranyage kũrĩa nenda-inĩ aingĩ. Mĩhuhu yatigĩirwo arũme. Arũme mekunyia moni. Na rĩu rĩ, we style up. Tũcoke kũrĩa rũĩ. Ama tene taigua andũ mathiaga kũgimara rũĩ. Ngwĩciria kũu andũ nĩ mathiaga magakorwo wagĩa na ũmĩrĩru. Tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Hau nĩho tũrĩ. Na gĩkũ gĩcama. Gĩkũ gĩcama. Na nĩkĩo tũgĩtĩagĩra. Nĩkĩo tũgĩtĩagĩra. Na nĩkĩo tũraria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakwĩra. Ĩĩ. Angĩkorwo aragia Gĩkũyũ ũkarĩhwo rĩ. Ĩĩ. Arabu. Koguo tũhere mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, na tũmwĩre atĩrĩrĩ, ũkahoyaga mũrata waku maũndũ maũndũ mega. Ndũkanamũhe na maũndũ moru. Tondũ ũcio mũrata waku rũcinĩ tokorwo ndakũnyita guoko, akũrute hau ũrĩ. You never know. Muoroto FM. Ngũgũthũkia kũrĩa kwa